Cemania na Ndegwa Mũrĩithi ũrĩa ũrutĩte magũrũ ngonia na agatua itua rĩa kwarahũra mĩtũrĩre ya aingĩ na njĩra ya kũrugũria mũbango wa kũhũthĩria andũ mũrigo wa kwĩgwatĩra cikaro na thogora mũbacĩrĩre. Arĩ mo nĩ ũndũ wa thogora. Rĩu ũndũ ũcio ũgĩtũma twĩcirie mũno tũrĩ directors na rĩu tũkĩambia gwetha technology ĩrĩa ĩngĩhũthia wĩra ũcio wa mĩako. Rungu rwa kambuni ya Stones Shutters, Ndegwa akoretwo agĩteithia kũhingia iroto cia andũ aingĩ kuma rĩrĩa ambĩrĩirie gũthondeka mahiga akĩhũthĩra mũthanga na kagoto. Mathĩna ma kwaga mbeca mĩhang'o-inĩ ya waki nĩ manyihanyihĩte kũrĩ Akenya a irathi cia thĩ. Natural stone tiles. Tũgũraga mahiga gũkũ Kware iria irĩ hakuhĩ na ithuĩ marangi tofauti. Tukamaingĩria gũkũ magatinangio, magacĩpwo, magacaizwo. Mahiga ma mbere gũthondeka marĩ marĩa akire namo wabici yake rĩrĩa ahotire kũhonokia gĩcunjĩ kĩa 37 harĩ 100 kĩa mbeca iria angĩahũthĩrire korwo akire na mahiga marĩa tũmenyerete. Ngĩhũthĩra mahiga maya nĩ ũrahonokia 37% ya cost ya gwaka nyũmba. For example, nyũmba ya 2 bedroom rĩu nĩ ũkũhota gwaka na 700,000. Ihinda-inĩ rĩa mathaa matatũ ũkĩrũmĩrĩra waki ũyũ, nyũmba ya rumu 3 ĩgakorwo yarĩka na thogora wa ciringi 72,000. Strength ya mahiga maya maitũ nĩ very high. Nĩ ta maita 4 ma maya mathĩka. Na gũtirĩ hĩndĩ mahiga maya mangĩ collapse tondũ nĩ kagoto. Ona kũrĩ o ũguo, aingĩ a Kenya matirĩ marahĩmbĩria teknolojĩ ĩno ya kĩrĩu waki-inĩ. Ndonete ta ingĩnemerera but gĩteithĩka tondũ cost yakwa yagũire probably na something close to 30%. Kũrũmĩrĩra kuongerereka kwa bata wa manyũmba mũciĩ-inĩ wa Nyeri na kũingĩha kwa arutwo kuo, mũbango wa Ndegwa wahota gũciara matunda no tuĩke kĩhonia kĩa mathĩna ma wagi wa nyũmba cia gũikara. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Karo, Kinyugo Mwaura.